Kwiragwo ungirora kiria wina kio muturire-ini mundu akoragwo akenete no indi ungirora kiria utari gutiri hindi ukaiganira. Muthi ni muthi wa gukungwira ngoro kana World Heart Day, muthenya uria tugikoragwo tugithomithio njira cia gwitiria mirimu ya ngoro na kumimenyerera. Ndakunyita ugeni thiini wa mohoro gitao getwo mumbi wa Wanyoike mwathiriri na njira ya ciko ni Nyambura wa Musha. Tukiambiriria kurokire kieha itura-ini ria arimi Elbagon Molo thutha wa ciana ithatũ gukwira mutino-ini wa mwaki utuku wa gukio muthi. Kurerikana Masinya Mboke, Elijah Mora na Antonio Nderi okuru wa miaka 6, 5 maheire undumiri yao itangikuurikana na nginyagia riu gutire kunamenyeka kihumo kia mwaki uyu. Ni ndeto ikiritwo mukonde ni kamanda wa borithi mwena uyu Mwenda Muthamia ithe wa ciana ici George Omosi akiuga gutire kindu ahotire guthara mutino-ini uyu. Hii kulikuwa kitu saa 1:30. Saa 1:30 mzazi alikuwa ameenda nje kidogo and then akapigiwa simu ya kwamba moto umewaka. Tumeconfirm ya kwamba watoto watatu 6 years, 5 years na 4 years wote wameweza kuangamia kwa moto. The cause of fire tutajua, tunafanya uchunguzi ndio tuweze kujua kiini ama chanzo za moto. Kwa hivyo kwa saa hii tuwezi ongea sana kuhusu vile moto ilianza. Tuko na DCO watachunguza, officers wetu watajua. Though baba amesema moto ilikuwa room nyingine, but tuwezi sema ni hiyo. Kwa saa hii tutachunguza, then tutaweza kupeana habari. Kuu ni Elbagon Molo kaunti-ini ya Naikuru. Tugithie na mbere, kamiti ya ithurano na mihaka ni kinyitie mbere ya kamiti ya bunge igi uthondeki wa bajeti ya bururi niguo gutariria wihaririria wayo hari gutabania githurano kia mwaka wa 2022. Mucemanio uyu ni hindi urathie na mbere wabici-ini cia muikariri giti wa kamiti ino kanini kega nyumba-ini ya micemanio ya KICC. Tunyitanire na mwandiki witu Mwaura wa Gunya kana twambe tuthikiririe tuigue maria marathie na mbere gikaro-ini giki. Twakorwo na gathina kanini hau ga gukinyitithania mitambo ku bunge-ini no ni tugukurehera tabarira iyo twakorwo tukinyitana na andiki aitu a mohoro aria me mwena ucio na huri mbica no riu ngutware nginya kuria Kirinyaga kuria aikari a itura ria Miringa Kirinyaga kana Kirogoya kaunti-ini ya Kirinyaga marokire ndeto ya keha thutha wa gukora mwiri wa mwana wokuru wa mieri 7 oragitwo na guteo kiara-ini gia giko. Kuringana na aikari, mwiri uyu uteirwo mathai-ini motuku, giko giki ari gia keri mwiri wa mwana guteo haha. Mwiri uyu ni woirwo ni maafitha a borithi gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri na kwambikwo no utafanitie giko giki. Wainaina wa Kiarie na ndeto ino makiria. Itura-ini ria Miringa iri Kirogoya kaunti-ini ya Kirinyaga kiara-ini giki gia Kanju niho aikari makorire mwiri wa mwana utetwo giko kiria kimatigite na kimako kinene. Kuringana na aikari matongoretio ni Philip Mwendwa mathai-ini ma thinashara cia kiroko magithie mawira-ini niguo monire mwiri wa mwana uyu utetwo haha magikuira ati giko giki gitafanitio mathai-ini ma utuku. Nitukorire kana gatetwo mborera-ini haha Miringa iri na ni kana kanini, so kana ku kwina probability gateirwo utuku andu matari kuona nikio tugakorire haha mborera-ini tondu mundu ucio agitire muthenya ri at least kana kiroko ni angionekire
nĩ arĩa marahĩtũka na kwĩrĩkane mũndũ ũcio nĩ. So for now tũtirĩ tũramenya mũndũ ũcio ateire nũ tondũ gateirwo ũtukũ. Kũringana na aikari aya, rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ mwĩrĩ wa mwana gũteo kĩara-inĩ gĩkĩ, amu ciumia nini hĩtũku mwĩrĩ wa kana ga kairĩtu nĩ wahithũkirio haha ũtetwo. Rita rĩa kerĩ ka mbere karĩ kĩirĩtu na rĩu ka thaa ici nĩ kahĩĩ. Rĩu mũndũ ndangĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, no mũndũ agĩa kana ageciria we ndebota kũrera kana rĩngĩ mathĩna marĩa me mũciĩ thutha akona rĩngĩ ndũngĩbota gũkinyithĩria kana kau mahitaji marĩa gegũkorwo gakĩenda. Maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya Kĩrũgũya nĩ mekinyirie na kuoya mwĩrĩ ũyũ kũrĩa rĩu ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ mũnini wa cibũ wa itũra rĩa Kagũyũ Justus Moi, akiuga atĩ ũthuthuria nĩ ũratabanio kũmenya nũ mwene mwana ũcio. Rĩu aikari matigĩtwo na ciũria cia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, makĩhoya airĩtu anini kwaga gũte ciana. Nĩ tũgerie kũrora kana gwĩciria we ũhetwo mwana, Ngai nĩ ũbeanaga mwana, na kwĩna ũngĩ ũrarĩra nĩ kwaga mwana, tũtige kũruta mĩtugo ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ndeto ya kĩeha mũno hau. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrugũria mũbango wa ũheani wa njanjo ya COVID-19 kũrĩ mũingĩ, na harĩ na itanya rĩa ministry ĩno gũkorwo ĩthecete andũ milioni 5 gũgĩgakinyanĩria mũthĩ wa mashujaa mweri ũkĩte. Thirikari ĩtanyĩte gũkorwo ĩhete akenya milioni 10 njanjo gũgĩgakinyanĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Gĩkĩ arĩkĩo gĩthimi kĩrĩa thirikari ĩhete nĩguo kũhingũra maũndũ kana kũregeria mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo harĩ kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wanjikũ wa Wanjikũ kuma kaunti ya Kiambu atwĩre ũrĩa maũndũ maya maragĩthiĩ na mbere. Wanjikũ wa Wanjikũ, mwaro nĩ waku, ũtwĩre maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Refuse even to interact with that neighbor that has not been vaccinated. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe nĩarĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kana wabici-inĩ ya gavana wa kaunti ĩno kũrĩa gũkorwo akĩrugũria mũbango wa ũheani wa njanjo kwa ũingĩ nĩguo gũkorwo gĩkinyĩria kĩoneki gĩa thirikari gũkorwo magĩtheca andũ makĩria ma milioni 10 gũgĩkinyĩria December ya mwaka ũyũ. Na ningĩ no tuonete thirikari nĩ ĩrakoretwo ĩkiuga ĩrĩ na kĩoneki gĩa gũkorwo ĩthecete makĩria ma andũ milioni 5.8 gũgĩkinyĩria mweri 20 mweri ũkĩte, na mũthenya ũrĩa nĩ mũthenya wa mashujaa. Nginyanagia na rĩu andũ milioni 3.7 nĩo mathecetwo njanjo gũkũ bũrũri-inĩ, na gatagatĩ ka milioni ici 3 nĩo mathecetwo njanjo kana njanjo ĩmwe, nao makĩria ma 800 magakorwo mathecetwo njanjo ciothe cierĩ. Na ica-inĩ kwĩ nĩ tũronete Mutahi wa Kagwe akĩũria thirikari cia kaunti gũkorwo magĩkorwo na mĩtaratara kana na ceceni cia gũthamio nĩguo gũkorwo magĩkinyĩra andũ arĩa matangĩhota gũthiĩ gũthecwo njanjo kũrĩa irathecanĩrwo, na makĩria gũkĩrongorerio andũ arĩa akũrũ ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ na mawathe. Na ningĩ mũthenya wa ira nĩ kũrarugũririo mũbango wa gũkorwo gũkĩheanwo njanjo kũrĩ ohwo, na kũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ Fred Matiang'i araugire gũkinyĩria kiumia gĩũkĩte makĩria ma ohwo 50,000 nĩ megũkorwo magĩthecwo njanjo. Na ningĩ maya mokĩte orĩrĩ ũgwatania kana gĩkĩro kĩa ũgwatania gĩthiĩte na mbere na gũcoka thĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na gũgĩkinyĩria mũthenya wa ira kĩrarũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 4.4, na ningĩ mũthenya wa iyo nĩ tuonete gĩcunjĩ gĩkĩ kĩarũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 2.2 arĩ kĩonereria kĩega atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũcoka thĩ kũrũmĩrĩra hihi mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya ũthecani wa njanjo, oro ũmwe na andũ gũkorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ. Nĩ hang'o tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra igongona rĩrĩ no rĩrathiĩ na mbere. Ningĩ no kũmenyithia atĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ andũ no marathiĩ na mbere na gũthecwo njanjo, na gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na njanjo 5 ya COVID-19.
na kwa ihinda rĩrĩ mũngĩkorwo ndũrĩ na kĩũria nyambe njokie mwaro kũrwe tũmenyithie mũrore witũ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti ĩno oro ũndũ ũmwe na iria ingĩ gũkorwo ikĩgarũra gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Gatho mũno Wanjikũ nĩ gũtwĩra ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere kũu Kiambu. Ngucokie nginya kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũrĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũthondeki wa bajeti ya bũrũri nĩguo gũtarĩria wĩharĩrĩria wayo harĩ gũtabania gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Mũcemanio nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere wabici-inĩ cia mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno kanini kega nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ĩno. Reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũcemanio-inĩ ũcio kũrĩa rĩu kanini kega ararekereria ndũmĩrĩri yake. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo JLAC nĩgetha tũkorwo tũkĩrora meharĩrĩria ma gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte gĩa 2022 na meharĩrĩria ma gĩthurano makoragwo nĩ marahũthĩra mbeca na mbeca iria iroka kahinda karĩa kagĩrĩire. Nĩ makoretwo makiuga thikũ nyingĩ atĩ bajeti yao nĩ birioni 41 na magakiuga tũtikĩmahete mbeca ciothe, no tũgakĩmera o mbeca iria ciothe tũgũkorwo tũkĩmanengera no nginya makorwo magĩtwĩra nĩ atĩa marahũthĩra mbeca icio, na nĩkĩo tũrarĩirie mũthenya ũrĩa tũgũcemania nao na tũcemanie na kamĩtĩ ya ĩtagwo ya JLAC ĩrĩa tongoragio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano, nĩgetha tũikare na twaranĩrie nao tũranie atĩrĩrĩ bajeti ĩno mathondekete ya 2022 nĩ kĩ na kĩ tũngĩhota gũkorwo gĩkĩhũthĩka kahinda gaka. Tũtingĩenda gũtuĩke atĩ kũrĩ bajeti gũthondekwo na kũrĩ indo irabatara kũgũrwo kana hihi nĩ macini na hihi gũkinya gĩthurano itingĩkorwo igũrĩtwo. Nĩ kũrabatarĩkana kwandĩkithio andũ aikia akura erũ tũtigĩrĩre nao nĩ mandĩkithio kahinda karĩa kagĩrĩire. Koguo nĩ twararĩria mũthenya kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte rĩrĩa tũgakorwo na gĩikaro na IBC na kamĩtĩ ya JLAC nĩgetha nao magĩtũtware through matwĩre gĩkĩ na gĩkĩ nĩkĩo tũrenda, na ithuĩ tũkĩaria na treasury tũkĩmere mbeca ici nĩ igũkorwo ikĩbatarĩkana nĩgetha gĩthurano kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩkwo mwaka ũyũ ũngĩ kĩrĩa kĩrĩ ta mĩeri 9 kana mĩeri 9 ĩthiĩte 10 ĩtigarĩte. Tũtigĩrĩre gĩthurano kĩu nĩ kĩabaragania, nĩ gĩthurano mũndũ wothe agwĩtĩkia na nĩ gĩthurano mũndũ wothe ũrĩa ũgathiĩ gĩthurano-inĩ kĩanĩrĩrwo o mũndũ wothe akorwo agĩtĩkanĩria na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Koguo ithuĩ tũrĩ mbunge nĩ tũrenda kuoya itemi ritũ, tũtikanatuĩke atĩ ithuĩ ta kamĩtĩ yakwa ya bajeti gũtuĩkage atĩ nĩ ithuĩ twagire kũneana mbeca kahinda karĩa kagĩrĩire kana kũrĩ ndeto twaheirwo tũkĩaga gũkinyia. Koguo kiumia gĩkĩ gĩũkĩte nĩ tũgakorwo twĩ na gĩikaro kĩu nĩgetha tũtigĩrĩre ithuĩ wĩra witũ nĩ twaruta mwena witũ, nao nĩgetha nao tũmatigĩrĩre atĩ gũtirĩ mũndũ ũkarũgama ona mwena wa IBC maugage atĩ hihi kũrĩ mbeca tũtamanengerire kahinda karĩa kagĩrĩire. Ithuĩ tũgũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ twamathondekera wega, mbeca ciao nĩ twamanengera wega na nĩ twamanengera kahinda karĩa kagĩrĩire. Na ndagĩkena tondũ nĩ ndagĩcemania na IBC commissioners acio nĩ andũ itarakĩoĩ mbere na nĩ twagĩcemania nao, na ndakena tondũ rĩu nĩ twambĩrĩria gacĩra kerũ gagũkorwo tũkĩaranĩria gũkĩra ũrĩa andũ makoragwo magĩcokanĩria. Ndĩronete ciamania kĩrũgama akiuga nĩ tũrabatara mbeca ici na tũtirĩ tũraheo. Rĩu rĩrĩa tuona commissioners magĩũka makakorwo magĩtwarĩria tondũ tũbataire gũkorwo tũkĩruta wĩra hamwe no ngakena na ngakiuga gaka nĩko gacĩra karĩa tũbataire gũkorwo tũgĩthiĩ ithuothe ta bũrũri handũ ha kwaranagĩria na mĩario mĩraihu, andũ maikare thĩ maunanĩre njũng'wa nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria maũndũ ma gũteithia bũrũri. Very well, good people. That's very good. Ũcio nĩ mũmbunge kanini kega agĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ bajeti ya ithurano ya mwaka ũkĩte. Makiria ma aikari 7,500 kuma matura ma Makuria na Chumvi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Laikipia ya Rũgongo nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya maĩ matheru ma kũnyua, tabarĩra ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia. Tabarĩra ĩno ya maĩ makiria ma ciringi mirioni 140 ĩtanyĩtwo gũkinya gĩcagi-inĩ ciothe 6 mũthia-inĩ wa mweri wa Kanyua Hũngũ kana mweri wa 11 kuona gĩcunjĩ kĩa 30% nĩ kĩrĩku. Paul Mwaniki nĩ mwandĩki witũ. Makiaria hĩndĩ ya gũthũrima ũthii wa na mbere wa tabarĩra ĩno, gavana wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi na mũnini wake John Mwaniki augĩte maĩ maya meranĩirwo kuma hĩndĩ ya wathani wa mũtongoria wa bũrũri Daniel Moi, no ũndũ ũyũ ndũigana gũkinyanĩra no rĩu kũrĩ na kamweneni. Kama
vile tunafanya sehemu zingine za Laikipia, tunalenga sana kutumia maji kwa kufanya production. Upande huu ni production mifugo yetu, lakini pia ukulima. Kwa hivyo tunalenga sana kuimarisha jinsi ya vile tunavyokuza mimea na pia kufuga mifugo wetu. Tayari maji yamefika katika eneo ambapo tunaita Orkarkar. Twina miradi teno twekete kuria Solio tukahea ndogo 5,000 mai meci 5,000 cina ndakwenda 20,000 guku na kuona Laikipia North, na twina muradi ungi toyo wa mai na kuria Kinamba mwena wa Githiga, na still nginya kuria sub county ya Jero tukirima turekira mai na kuo nigetha andu makorwo ni mahota gukinyirwo ni mai ma kuhuthira ma kunywa ma kuhe ng'ombe ciao na mburi mai na nginya ma kuhota guitiriria thukuma. Aikari aya aria matanyitwo kugunika ni monanitie gikeno kiao makiuga undu uyu monaga otari iroto, no riu ni marona mai maya maria marutitwo rũĩ-inĩ rwa Timau kilomita 70 ni megukinya mwena wa kiwanja ndege. Kushota kwa kishaka saa hizi tunaenda hata kuiba kwa wenyewe, hatuna maji kwetu. Sasa unaingia kama ni Borana, utapenya uingie utafute maji, ukiuliwa na ndovu ni shauri yako, kwa sababu sasa hakukuwa na otherwise ingine, ni lazima utafute maji ya watoto. Lakini leo tumeona tumepata maji, kitu ya muhimu sana. Narudishia nyinyi asante juu ya hii maji, kwa sababu hata watoto wetu wataweza kukaa bila kuenda shule juu ya maji, na wataweza kulala njaa juu ya maji, na njaa kwa nyumba na mtoto inalala bila kukula juu ya maji. We have also constructed 2 tanks of 225 cubic meters. Those are the head tanks up at Loimarik Farm. We are also underway with the construction of 3 tanks, varying between 135 cubic meters and 150 cubic meters. So in terms of implementation, I would say we're about 60% done, and by November, December, we should be 100%. Nĩ gĩkeno kũrĩ aikari a matũũra maya mothe kuona nĩ manyotokete nyota ũrĩa makoretwo naguo gwa kahinda karaya, na rĩu maĩ maya megũkorwo makĩmakinyĩra o mĩciĩ-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Gatho Paul Mwaniki ni riboti ĩyo njega mũno kuma Laikipia ya rũgongo. Ahũri biacara arĩa makoretwo makĩgũra mĩrigo bũrũri-inĩ wa Dubai nĩ mahũthĩirio thabarĩ na mĩrigo ĩrĩa yoyaga ihinda rĩa thikũ 3 kumakinyĩra ĩkĩhũthĩra ndege na thikũ 12 ĩkĩhũthĩra meri ĩkĩringithanio na hau gabere kũrĩa ĩroyaga ihinda iraya. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri kambuni-inĩ ya ũkui wa mĩrigo ya Logistics Flight System Vincent Brank ũrĩa ugĩte ahũri biacara no marĩrũgamagĩrĩrwo na mbeca cia gũkuithia mĩrigo iria marĩrĩhaga ta ngombo. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno makĩria. Mĩrigo kuma bũrũri wa Dubai gũka Nairobi nĩ hũthĩte, na mũhũri biacara arĩbataraga thikũ 3 mũrigo wake ũmũkinyĩre ũgĩkuo nĩ ndege na thikũ 12 ĩgĩkuo nĩ meri. Kũringana na mũrũgamĩrĩri kambuni-inĩ ya kũheana motungata ma ũkui wa mĩrigo ya Logistic Flight System Vincent Brank, mũgũri ũrĩa ũrĩkoragwo no nyihu wa mbeca atarĩkĩtie kũgũra mĩrigo kana kaga mbeca cia gũkuithia mĩrigo, kambuni ĩno nĩ ĩrĩrũgamagĩrĩra ngarama ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩrĩ ta ngombo. Going forward, yes, the freight levels have gone up for sure. They're never going to be the same as what it was before. But being able to deliver customers goods in the required time is going to be important, and that is what we're going to strive to make sure that we reach these goals of getting the goods quickly for them and making sure that they don't lose orders with their customers. Ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩkĩarahũra wonjoria kũrĩ ahũri biacara arĩa marĩgũraga mĩrigo bũrũri-inĩ ũcio, amu nĩ ĩrĩhotaga kũmakinyĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire gũtarĩ na ihĩngĩca. And we have to come up with simpler solutions to the trader, to assist the trader when we have a plan where we are going to be picking up our traders, our clients from the airport, Sharjah Airport, Dubai Airport. We pick them to drop them for free to their hotels in Dubai, in Sharjah. Hau kabere mĩrigo nĩ ĩroyaga ihinda iraya gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũraritũhagia mĩrutĩre ya wĩra kũrĩ namba nene ya onjoria. We are having a plan to have warehouses all over the trade regions in UAE.
handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tuthie na mbere ruhonge rwa waki wa barabara Kenha ruri mihango-ini ya guthurima tabarĩra ciothe cia barabara nene iria irathie na mbere na gwakwo gũkũ Nairobi, iria iratwarithio na mbere ni thirikari. Barabara ici muoroto wacio munene ni kunyihia muhinyanĩrĩrio wa ngari uria ukoretwo kuo, na oho kunyihia mathaa ma mithiere maria moragira thĩ rĩrĩa mũndũ arĩ jamu-inĩ. Kũringana na rũhonge rũrũ, barabara ici ciothe igũkorwo irĩkĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna yũkĩte na kũhingũrwo nĩguo ikorwo ikĩhũthĩka. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya igongona-inĩ rĩrĩ. Tugukorwo tugithie tuthikiririe maria mareyumiria thiini wa riboti yo ndakorwo ndakuhe ni haria thirikari nene ikoretwo igithie na mbere na gwaka barabara nene gũkũ guothe bũrũri-inĩ iria cigũkorwo cigithira thiini wa mĩeri ĩna ĩrĩa yũkĩte nĩguo cikorwo cikĩhingũrwo. Tukorwo tugithikiriria. Nderwo kwina gathina kanini hau ka mitambo, no ni tugukorwo tugikurehera tabarĩra ĩno thiini wa mohoro maitu ma hwaĩ-inĩ. Tuthie na mbere, mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ni moritio kuhĩmbĩria kĩgĩna kĩrĩa maheagwo ni thirikari nene gĩa gwĩkũria nĩguo mahote kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Kuringana na Dr. Grace Kifuku, uyu niwe mumwe wa arũgamĩrĩri a kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte ica ikuhĩ mbeũ njĩthĩ matikoretwo makĩoya kĩgĩna gĩkĩ ũkĩringithania na hau gabere, ona gũtuĩka aingĩ ao makoretwo magĩteta kumana na wagi wa mawĩra. Wanjiru wa Boro na riboti makĩria. Nĩ riboti onayo tũgũkorwo tũgĩkũrehera mbica ciacio o ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na mohoro maitu. Tugithie na mbere, athuthuria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moritio mahũthĩre ũgĩ wao gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ o ũndũ ũmwe na Akenya. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Vice Chancellor wa University wa Zetech, Professor Jenga Munene, uria ugite athuthuria a gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na itemi nene rĩa kũnyita kuona nĩo maroretwo igũrũ harĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ceceni ya thuthuria ya Zetech, Professor Munene augite mathĩna ta ma mĩrimũ, wagi wa mawĩra, ng'aragu no maninwo kũhĩtũkĩra ũthuthuria. Presence of COVID-19 have totally transformed the way we do business, the way we do education, the way we do travel. Virtually every single aspect of our lives have been changed because of COVID-19. Therefore, people need to innovate in order to be able to adjust and able to live in an environment where social distancing becomes normal, where wearing masks is normal, where sanitizing is normal, where the office is converted on your phone, where you hold meetings, where you hold work at the place where you are. This is what we want universities to do, to change lives, to train students to be creators and innovators so that they can be able to come up with new ways. Gucokie nginya kuria riboti-inĩ ya waki wa mabarabara, kuria rũhonge rwa waki wa barabara Kenha rũrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima tabarĩra ciothe cia barabara nene iria irathie na mbere na gwakwo gũkũ Nairobi, iria iratwarithio na mbere nĩ thirikari. Barabara ici muoroto wacio munene nĩ kũnyihia mũhinyanĩrĩrio wa ngari ũrĩa ũkoretwo kuo, na oho kũnyihia mathaa ma mithiere marĩa moragĩra thĩ rĩrĩa mũndũ arĩ jamu-inĩ. Kũringana na rũhonge rũrũ, barabara ici ciothe igũkorwo irĩkĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna yũkĩte na ikuhingũrwo nĩguo ikorwo ikĩhũthĩka. Tuthie ĩmwe kwa ĩmwe nginya igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa rĩu Minister wa Ũkui James Macharia ararekereria ndũmĩrĩri yake. In our country, we are studying at the river interchange of what we call the project from Machakos to Athi River. But what we like to emphasize is that this is just one segment of the entire, corridor which we have from Mombasa all the way to Malaba. We have like six key segments of this particular trunk, corridor. From Mombasa to Machakos, turnoff,
That's one of the major segments, about 500 kilometers. And then we have from Machakos turnoff to Athi River turnoff, which is a separate project and which currently is about 78% complete. What is remaining is actually to do the interchanges, and then it will be finished. That's the second one. The third one is now from Athi River turnoff all the way to James Gishuru, which is the new highway, expressway, which we are going to do. And that is about 64% complete, all the way to James Gishuru. And then from James Gishuru, Ucio ni Minister Wokui James Macharia. Riboti iyo na ingĩ nyingĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Hau niho twatirihĩra mohoro gĩtaũ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũcemanie rĩngĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Ngũririkanie rĩrĩa ũrona kĩrĩa wĩna kĩo ta gĩtaraiganĩra ũkaririkana gũcokia ngatho tondũ wĩna kĩu kĩnini. Mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Mũcanie ngĩetwo Mũmbi wa Wanyoike. Mĩaraho mĩega wĩ wa bata.